ino FM ino ni session ya kwi nawe thaa 11 ni hitukitie dakika 17 ndika no muhiki wetagwo Meghan Markle. Yes. Arahikirio ni Prince Harry. Yes. Alimoa juzi tu. Ori muthenya kwa muri 19 anga wena ethi wala muhikirie. Ule Evi no ithe no akore Mexico. Tondu riu no tua kiria no tuikaga Meghan gutuikaga ni mu America no riu ithe ri no akuria Mexico ri ni kurora iguire Donald Trump akwende gwikira rugiri tondu tumudu tu gwate tutonyaga ku tukahungura ku tugathie tweka kindu ringi tugacoka tondu cimari gwatuikira cimari ithie turekira rugiri one. Yes. Riu ri Donald ni amathuire muno na mendete ona hanini na ugaga ti andu ega na raugire gwa karugiri acoke amarihie aigire ndarwaka no ciringi yothe na teni yothe rio mukuriha niguo merire riu ri ithe ri gugiuka hindi no ya kiria ri ya uhikire ugiuka gukinya ri ithe ri ndwaigua ni waku no Mexico na ngwiraga atiriri tari uria no urute mundu gicagi umurehe Nairobi ugicagi niguo problem kumurega kuma ila kataria by the way ni uregaga ona tari ona ithu gitorora wega ndungiringithania na mundu arereirwo umoja no hari onone ndonekaga ila no kuregaia giturathimite tugakuhiriria andu cia umoja riu ri guyoka ukwiriria uhikire muthenya wo hikire ria wekagwo ri ithe ri athiete internet-ini akaruta mbica ya mundu gwitoria ya muthuri urakimuhikia hari na agacoka koya ya mwari agacinyitithania agacoka gathia akarugama gabarabara ku Mexico endagie ari na printer aigite andu thi na thono make muwiri aro make muwiri make mugurira mbica icio muno uri royo family ri na ithe ndikire kuria Ngeretha ikirwo atiri kamuthea kuria Mexico no bia karatura mbeca na mbica gaciendetie riu agacoka ageko gakanyita riu ninge ya gatatu akoya mbica yake ya mundu gwitwo ria yake we mwene na ya cucu uyu Queen Elizabeth na agacoka koya ya Harry na ya mwari ndu aciona akanyitithania riu ninge mbica icio inya ndiai neka photoshop akamundu ndiai edia mbica taki iguthie taki tondu andu ni mamuwi na arathia akarugama handu street-ini na printer na ka laptop one guciruta agiciendagia guciruta agiciendagia royo family ningikirwo atiriri ona ni aracenjirie mbica riu ekirete nginya riu ekirite we wanja we cucu muriganitie nake wamenya cucu ni royo oyo nake ri no imagine cucu ni royo oitho wa Meghan ri ni wa Mexico tijo na ndara tiguda gutume oi agara tie kuhura thimu kou gutire mundu uroya andikaga ni ithe magera na atiri uyu ndiramenya uria arenda ono wendagia mbica zitu uyu ahota mwaririe ambiririe kwendia CD kwendia CD arekodi keria na Queen magera nginya kaithitu gake ndukanageria kwaria na thoguo ndukanoe thimu ciake na nginya hikire ndathire atakire kuo akimenyekire mitugo ria araruta riu ri araririra Mexico kaigatiriri thirikari ingirira gatagati iroreka riri ni kwanza kumanyitithania na mwari tondu riu ri ageretie kuhurira mwari thimu mwari ndaroya ate thimu ciake ri ikinyagwo hau nja wa royal family yakinya gutire mundu wikaga atia oyaga ikinyaga kou riu ri ne ukimenya arake diruna acio timu cetho ucio ni magwa gwetera kuraihu riu riria mwari agithire akihika kou mwari kuhika kou atuikire riu na no amenya na ni matiganite na nyina
no amenya ithe no ithe kotari watho mandiko kaigua ithe wa mundu no heaga mundu muoyo ni muthe ucio ri ucio mwiri ucio ndagikiri muoyo riu no amenya ithe no ithe yes riu kai uguo ni ugikaire ndari mundu atarariria oria macemania nake yes ngwagia atiriri no kuru ndungihota mwani no kuru wina namba cia kuria kiria King's Paris Kega witho King's Paris wena namba cia kuria King's Paris ruri na bere dina ndroyo irathi thuru yes ndi kwetaro matiroya irari rekarengeka ndikigoro ndina namba icio ningi akahura kona akaima hau akathio ribarori yes akora muthemo waine ithe wa nungu ithe ruke mwimwiri twa kwa ikire kuria kiria kwa royo ndina mieri iri ari ndamwariria ndizoraniria nake ndimo cia kwa matio ndimo cia kwari batiroya ngona ati ohorera na yaku gwagia tiriri ndukihore na yaku reka ndume kuoya areta wena rena areta atiriri we kondo tagire kona mwari gwa hike ni ramenya riwe no ora no nake ni wakugia yes tariu aturekererie athira ni uramenya tariu mundu ta do twebiseta ya nukugutongu muno guku no wera mutongu muno guku bororine rukiuge family ne ya mutongoria wa borori tako ni ona tia kwamba guthie ku acio ni abathari andu amako maimite thiri magatonga na uici na tumaundu tutungi na ndiru ri acio ni oru biu tondu monaga muthiri tata huthagira hakiri awaikie mwale wake ahikio ni mwanake waku arikio ni mwanake wake akera nginya kou gotie guka gucera utakegecera na wacera ikara kanyumba ka Osimeni yes ni hau ha Osimeni haria bara-ine ugaikara hau muka mwariria hau kana gakwariria na kiria na nyamu icitagwo kiria video conference hau mari yothe na ciana ciake wewe hau kanyumba-ini kau ka Osimeni makarehe nyamu no itagwo iPhone ndirwa meona ikarehwo hau me nyumba kore koroba-ini ni urona ni urakimona imagakora baba ne ukire ndukerete ukahuna amona thimu-ini andu aona ndi oru muno ngwari kana mwari kuria wagiekire ukimomithia na nito kwaja ndukanagerie kumuhurira thimu ndukarekodi wahota kurekodi mieri iyo na ni wikaine nigetha kama igakorwo ukimika ati against yes ya guthie kuria